Thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ĩrekereirie ngari ya kũhoria mĩaki ĩrĩa rĩu ĩrĩikaraga mũthubarĩ-inĩ wa mairo inya Ndaragwa. Muoroto wa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno nĩ gũkuhĩrĩria mũingĩ na kũhota kwamũkĩra ũteithio wa naihenya kwagĩa mĩtino. Ngari ĩno mũrona haha nĩ ngari ĩhũthĩrĩte mbeca itarĩ nyingĩ, no nĩ ĩkũhota kũruta wĩra o ta ũrĩa ũngĩrutwo nĩ ngari njerũ. Irio inya nĩ tũkoretwo twĩ thutha mũno ũhoro-inĩ wa mwaki. Maita maingĩ gavana twakũhũrĩra ũtukũ ũrathiaga gũtũhoera ngari kũndũ kũngĩ, no rĩu nĩ twacokia ngatho mũno mũno tondũ mairo inya nĩ urban na ĩna andũ aingĩ mũno mũno arĩa me population-inĩ gũkũ, na ngari ĩno ya mwaki nĩ ĩgũtũteithia nĩgetha tũhote kũhoria mĩaki ĩrĩa ĩragĩa. Tondũ rĩu twĩna matumaini atĩ kũngĩcoka kuoneke mwaki nĩ tũrĩkoragwo na ũndũ wa kũhonokia nyũmba. Rĩrĩa mwaki wagwata nyũmba-inĩ nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, ũguo na no tũcokerie Badilisha na thirikari yake ngatho tondũ rĩu nĩ tuona mathĩna ma mwaki gũkũ nĩ mamba matũthirĩra. Gavana akĩaria Badilisha augĩte ngari ĩno ĩrĩtũmĩkagĩra mũingĩ wa mairo inya na icigĩrĩra ciayo. Oho thirikari yugĩte ĩrĩ na mũbango wa gũthomithia mũingĩ ũrĩa mangĩng'ethanĩra na mogwati. Tũgĩe na training harĩ andũ aitũ, na nĩ tũgũka mũthenya ũmwe haha taũni kũbundithia andũ aitũ aikari a mairo inya, aikari a Nyandarua ũrĩa magĩrĩirwo kwĩgitĩra na mĩtino ya mwaki, kana mwaki ũngĩũka ikinya rĩrĩa waguo kuoya rĩa naihenya. Ngari ĩno tondũ nĩ yoka mairo inya, tũnyitanĩire na thirikari ya county government ya Nyandarua nĩ tũthiĩte tũkĩhingũraga barabara iria ngari ĩno ĩragera. Mũngĩcũthĩrĩria nĩ mũrona ngari cia bara ciĩ gũkũ nĩgetha tũhingũre tũbara tũu tuothe nĩgetha ngari ĩkonaga handũ ha kũgera. Ngĩribota Inooro TV kuma taũni ya mairo inya gũkũ nĩ Ndaragwa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.